umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako, msaidizi wako yu ndani yako. Inuka, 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 simama, simama, umshindi, wacha Roho wa Bwana tawala, usilie, msaidizi wako yu ndani yako. Inuka, inuka, inuka mama, simama, simama, wewe ni zaidi ya mshindi, wacha Roho wa Bwana maana ndani yako, msaidizi wako yu ndani yako. Inuka, inuka, inuka mama, wewe simama, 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 wacha Roho wa Bwana atawale, wewe usilie, msaidizi wako yu ndani yako. Inuka, inuka, kila mama, wewe simama, simama, neno la Mungu linasema wewe wacha Roho wa Bwana atawale, wewe usilie, msaidizi wako yu ndani yako. Ulivyo na nguvu, umepewa uwezo kwa Roho wa Mungu. Kila mama simama, sife moyo, sife moyo, kila mama simame, kila mama simame pamoja na Yesu. Wewe inuka, inuka, inuka wewe, simama, simama, wewe ni mshindi katika ndoa yako. Tawala, una kibali, umepewa kibali, msaidizi wako yu ndani yako. Inuka, inuka, kila mama, simama, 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 wacha Roho wa Bwana tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako. Inuka wewe mama, jitie nguvu, simama, umshinde, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako. Inuka, inuka, jitabilie, Jesinta simama, wewe ni mshindi, wacha Roho wa Bwana tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako, msaidizi wako yu ndani yako. Naomba sisi wote tukaweze kusimama tunapomkaribisha askofu wetu mahali hapa ili akaweze kuendelea, na tutamuingiza na huu wimbo hata yeye ajitie nguvu, si ndio? Katika jina la Yesu. Inuka, jitie nguvu, simama, umshinde, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani ya. Inuka, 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 oh simama, simama, ushindi, Roho wa Bwana
wako ndani yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Talozo muriganyo mwera ni ndugapurire ni. Tarora mundu cio muriganyo mwere takena. Amen. Make sure umesalimia watu watatu wanne wenye haujui. Salimia wale ambao haujui. Salimia wale ambao haujui. Tondo ningahotana, tondo ningahotana, tondo ningahotana. Inya Wa Jehova, unene waitao nitete. inya Wa Jehova, unene waitao nitete. ona koroni veru. Ona kaone hero, nakage nikaona. Tondo hidi mashamba, shumaga thĩinĩ wa Mwathani. Tondo hidi mashamba, shumaga thĩinĩ wa Mwathani. Tondo ningahotana, Tondo nĩngahotana, tondo nĩngahotana. Hinya wa Jehova, unene waitao nitete. inya Wa Jehova, unene waitao nitete. agoni getoria. Erago nĩgĩtoria, erago nĩ watũ. Icoka akenera, muoyo nĩwe ũkaheana. Jesu Akenera, muoyo nĩwe ũkaheana. Mwathani nĩandutire. Mwathani nĩandutire, o ta ũrĩa andutire ciana cia Isiraeli kuuma bũrũri wa ũkombo. Ciana cia Isiraeli kuuma bũrũri wa ũkombo. Yodo ningahotana, Nĩũndũ nĩngahotana, nĩũndũ nĩngahotana. Wa Jehova, unene waitao nitete. inya unene waitao. Amen. Ndukahotana tondu nĩwathomire. Ndukahotana tondu nĩ mũrĩ andũ me ngumo. Nĩ hinya wa Jehova ũgatũma ũhotane. Ndoiga atĩrĩrĩ, onawe ũtacokire gĩatha inyanya. Kũhotana gĩtikoragwo mabuku-inĩ. Kũhotana ũkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai. Na nĩwe ũtuaga andũ ake atoria. Ndatangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu atĩ we nĩ ũkarĩkia wega. Rũciũ mũrigainie we nĩ ũkarĩkia wega we. Mwĩre ndĩrakĩona, mwĩre nĩ ndĩrakuona mũno we. Mwĩre no ũkarĩkia na gĩtĩo. Mwĩre ndũgaconokera haha gatagatĩ. Nĩ hinya wa Jehova ũgatũma ũtorie. Na nĩkĩo wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Hatirĩ Ngai ũhakĩte, hatirĩ Ngai wĩiguithĩtie. No tha ciake agũkinyĩirie. Agũturanĩra na andũ arĩa megũtũũra muoyo. Agũturanĩra na itonga. Agũturanĩra na andũ athomu. Agũturanĩra na anene. Agũtũũria muoyo. Na gũtirĩ kĩndũ ũkũrĩha tondũ wĩ wake. Andũ arĩa athomu biũ thĩinĩ wa thĩ marutaga ngoro makamba kũmĩiga metha-inĩ. Makerorera ũguo mĩkiha yaku makamenya mũkiha ũyũ nĩguo wĩna thĩna. Na we ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ maica-inĩ maku. Atĩ kĩrĩa kĩnene ũgĩka thĩ ĩno ũganwo. No watũrire Mũngu maita merĩ ũthondeke kĩihũri. No mũrahihia rĩera rĩmwe na andũ acio. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Bwana Yesu atukuzwe.
ugaciarirwo kundu kunene ukoima kuraihu aki magaciarirwo Runde na Kareni makaria Githungu kuma meciana we Githungura ni hindi ureukiriria kuma woya passport nigetha ukorwo wa practice o makarerwo na sausage makarerwo na mikorogo nyama makameona muthenya kwanyu gwathĩnja gũkũ kwĩtigĩtĩra ĩkaigĩrĩ tuĩkana na Ngai agũtũria muoyo hamwe na andũ o acio. Ngai nĩaigananagia maũndũ, Ngai nĩaigananagia maũndũ. Kaba gũtũrĩra Ngai ũcio wĩigananagia maũndũ. Praise the name of the Lord. Na gũtirĩ mũndũ gatonga thĩ ĩno ere Ngai kuma ũmũthĩ haria ndakinyania na mbia niĩ ndĩrenda ũni separate na andũ acio angĩ ũrio nĩ Ngai ũkwenda atĩa mũndũ wa Ngai ũmwĩre kuma rũciũ ngarangĩra rĩera rĩakwa na rũcinĩ ngwenda kũrĩa rĩera stew hwaĩ-inĩ ngwenda rĩera chemsha na rũciũ rĩera fry kiria Ngai ahete andũ othe nĩ kĩmwe muoyo maũndũ macio mangĩ wĩyethere no muoyo nĩ wa Ngai ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno. Bwana Yesu atukuzwe. Mumekuja leo ni Jumapili ya kina mama na ndio maana sitaki kuongea sana. Hata mimi nataka niketi chini tonie nijue heka ũndũ atumia moĩ ithuĩ tũtoĩ na njugire rũcinĩ mũndũ wothe wĩikaraga thĩ agathikĩrĩria mũtumia mũndũ ũcio ti mũikarĩre, mũndũ ũcio nĩ mũũgĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Tondũ Rama rĩrĩa bũrũri ũcio ciana cioragirwo kĩrĩro kĩrĩa kĩaiguĩkire kĩarĩ kĩa mũtumia wetagwo Rakeli, nake Ngai akuga tondũ nĩ kũrĩ mũtumia wa kaya nĩ ngũtũũria ciana ciitũ cia bũrũri ũyũ. Niĩ nĩ ndĩramenya mũkayo wa atumia mũthenya wa ũmũthĩ he kĩndũ gĩgũtũũra nĩ ũndũ wa mũkayo wao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkorwo nĩ wĩikaranĩtie hakuhĩ na mũtumia mwĩre wĩ wa bata, mwĩre wĩ wa bata, no mwĩre all the best in your women Sunday. Amen. Na kwa hivyo kuanzia leo nataka, kwa sababu sitarudi hapa sana, nataka nione kama wewe ni mgeni, hebu inua mkono. Wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kuabudu na sisi. It is your first time to worship with us. Haujawahi ingia JCM, umekuja for the first time. Kanisa, angalia mikono vile ni mingi, tuwapigie makofi mazuri. Na kama umekaa karibu na mtu ameinua mkono, do the necessary. Kama umekaa karibu na mtu ameinua mkono, mkaribishe kwa niaba ya askofu. Amen. Ningeomba tuweze kupata viti vyetu katika uwepo wa Mungu, Mungu Mwenyezi Muumba, kwa sababu leo ni siku ya baraka. Amen. Na kwa sababu norea mahinda maitu mathiete na ndiramenya atumia makiro na programu yao, niĩ ngwenda gũthiĩ ona ihenya na kwambĩrĩria na compassion ya niĩ ũndũ wothe wa kũiguanĩra tha nĩguo nyambagia naguo, tondũ gũkũ nĩ kũrĩ mbeca itũmĩtwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo Anna G na family yake me kũrĩa bũrũri wa UK, na mbeca icio nĩ mũĩ itũmagwo o mweri nĩgetha iteithie mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Joseph Kamau. Nĩ ũrona mbuĩ hakuhĩ nake ũka, mbeca ici itũmagwo nĩgetha iteithie guka ũyũ, na njuge mũndũ wothe ũtũmagĩrwo mbeca nĩ andũ mena nja atuĩke ndaraca ya gũcikinyĩria andũ aya ũgacikinyia. Bwana atukuzwe. Ũgacikinyia na ũgacikinyia ciĩkĩ ciothe. Bwana atukuzwe. Rĩrĩa ũrĩ nyuna guoko nĩ ũrĩ njĩra ũrĩ neo mbia nakĩ. Amen.
Rudi kiru nutwajia. Tura na ketenana. Amen. Mura abimana mura abimbaga jumbaga dikone. Amen. Na kapo hemo je kawa ture ta tu mo tu ni. Amen. Na mo hero homo de wa puto ko ra kapo ni wa karo merera. Amen. Amen. Na mo wa kwete. Amen. Na kia ko diuru ya ya tikio. Amen. Amen. Na mo hemo re kameka iria mo re wa na Amen. ko nyari ru wa. Amen. Na bwigire na bakame yake. Amen. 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 Pesa ciaku nĩ ndume 15,000 rĩu twaugire kũrĩa wĩikare wega. Kare wega, karĩaga wega, Ucio weke. ũgakoma wega, ndũgetange na maũndũ maingĩ. Kaya rokuongerera ma. Amen. Niwe nĩ wanikirie Kanani. Ema, kĩnduga kaya rokorathima katwa. Amen. Pigieni mzee Kamau makofi mazuri. Na ndiramenya ndung'u atũmĩrwo mbia cia arĩa angĩ me gũkũ nĩ cigũka nĩgetha nao tũkĩmane. Wapi ule mama Mũkũrinũ ndiake nĩ aramũkĩrire nĩ ũramũkĩrire ũraiguire ta ũtũmĩirwo mbeca na thimũ ya stop ndirakenire ũhoyagĩre Cirũ na niĩ ũhoyagĩre nawe Cirũ Ndegwa wĩ bũrũri wa UK ũkĩrathimwo tondũ nĩ ũnyitagĩrĩra mũtumia ũcio. Tutirĩ na maũndũ maingĩ mũno ũmũthĩ tondũ maũndũ mothe mena atumia, no niĩ nĩ nderwo atĩ Bobo wa Chapo gũkũ aikaire. Bobo wa Chapo harĩa na Bobo okire ũmũthĩ kũndehera cabaci na arehe cia atumia nĩ tigana kiritigana 850 50 chapatis ciakwa nĩ tigana hau kana amwe ciakwa nĩ 10 ũguo aya moe 40 aya atumia kanitha ũyũ wothe mũnyitane na tondũ mũkoragwo mũrĩ aingĩ Bobo nĩ atũreire Chapo na nĩguo wĩra ũrĩa arutaga. Ũguo wĩna igongona ndũkanatinde ũkĩng'ang'ana na mathaburia na mapani ũkahe Bobo wĩra agakũrugĩra cabaci aruga nginya cabaci cia magongona nginya mohiki na ũmũthĩ nĩ okire tondũ nĩguo wĩra ũrĩa arutaga. Ũrathimwo nĩ Ngai na agũtware kũnene na agakũhe nginya mũkawa wĩtagwo Bobo Delicacy tiguo ĩni. Rĩu atumia gũkũ mwambie gwĩka mathabu mũrĩ aigana mugane cabaci. Ũguo nĩ kuga cabaci ĩmwe ĩrarĩo nĩ raini ĩmwe ĩno ya mbere cabaci no o mũtumia wothe gũkũ no nginya acame ĩro ũcio ona gũcama no kwa Ngai. Amen. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba kina mama tunawatakia kila laheri mnapotumikia Mungu siku ya leo, na niĩ wĩra ũrĩa mũhete no wa kũmũiyũkĩria ciana nĩgetha ciana icio icokio kanitha na waciari ao macoke nyũmba-inĩ ya Ngai. Koguo nĩ ingĩenda ciana ici ciũke na arũgamĩrĩri ao, mwana ũgwĩtwo Eloise Wendo Wambua nĩ okeba, Benson Gĩkari Nzoka, Aziel Mbuthia Kabue, Emmanuel Peter Muturi, Peris Wangeshi Nguno, Benson Daniel Muturi, Angel Muthoni Njue, Eliana Joy Wanjiku Ndumia.